Thukuru-inĩ iria irabuthĩkaga ta ceceni cia kũiga arwaru ma mũrimũ wa COVID-19 keberi-inĩ, maobithaa ma ũgima wa mwĩrĩ marĩ ibenya-inĩ rĩa gũciĩthambia na gũciĩtheria na ndawa ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19, meharĩria marĩa arutani marauga maramateithĩrĩria kũnyita ũgeni arutwo. Na airĩtu nĩ tũbangĩte tukabanga tukarora mena social distance ya 1 meter. Ndomu iria twĩ nacio ciana iria ingĩkorwo airĩtu arĩa mangĩkorwo hi matingĩona handũ ha gũkoma megũkorwo ta 250 kana less. Nacio nĩ tũcokete tũgeciria tukona ũrĩa tũgeka kũringana na rĩa gũgatangathwo atĩ ciana nĩ iroka. Nĩ ũndũ wa mathĩna ma ũnyihu wa arutani, ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ arutani aya nĩ kũthomithagia na matĩna nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũtigĩtwo na thutha. Ithuĩ tũrĩ ta arutani nĩ tũikarĩte thĩ na tũkaiguanĩra atĩ nĩ tũkwĩheana mathaa extra nĩgetha tũkahota gũthiĩ na shift. Ndathiĩ kĩrathi gĩkĩ thaa ici, kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ ngũthiĩ thaa icio ingĩ na nĩ tũkuongerera mathaa. Ciana citũ nĩ tũrenda gũciĩra kũrĩa mũrĩ atĩ cukuru nĩ njega na nĩ yathambio na ndawa cia igũrũ mũno. Koguo gwakinya kũhingũra cukuru, wona kwerwo nĩ rĩ gũkahingũrwo, mũke cukuru. Meharĩrĩria maya maturanĩirwo hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩkathĩkĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo ĩrĩa ĩtũmĩte arutwo na aciari mathirwo nĩ nganja atĩ cukuru ikĩirie kũhingũrwo. We have tried to prepare ourselves for reopening. We have marked everywhere with the posters showing the students of creating awareness on the COVID-19 and telling them what to do. When you walk around, you see some of them telling them stand here or sit here. We are also telling them to wear their masks properly. We are telling them to wash their hands properly. We are preparing water points where they are going to clean themselves, to wash their hands all the time. And basically, we are almost getting ready for the reopening. This is an exercise that is being done by professionals from Nairobi Metropolitan Services. The first one that was done was when they were just leaving, but Metropolitan Health Service said they must do it thoroughly as we prepare for reopening. Thukuru cia kũthomithia arutani iria ikahingũrwo tarĩki 5 hamwe na university ingĩ mweri-inĩ ũyũ no nginya ikorwo na maĩ matheru ma kũnyua na ma kwĩthamba njara, gũkorwo na ũgitĩri wa kũigana na gũtirĩ mũgeni wa nja etĩkĩrĩtio kũingĩra. Ningĩ mũrutani mũnene atigĩrĩre kũrĩa kũbutagio kaingĩ nĩ kwathambio mahinda kwa mahinda na no nginya mũndũ wothe akorwo na maski na cukuru ikorwo na rũbonge rwa kũbe arutwo mataro. Gũkĩrĩ ũguo, ona thukuru cia mũthingi na cia secondary ititigĩtwo na thutha nĩ amu arutani anene onao nĩ matũmĩirwo marũa nĩ Ministry ya Gĩthomo ya kuonania mawatho marĩa marĩrũmagĩrĩrwo cukuru-inĩ ici nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ methemana na ndwari ya COVID-19. Mĩtaratara ĩno nĩ bamwe na gũtigĩrĩra arutwo nĩ marĩibanĩrĩria marĩ irathi-inĩ na kũrĩa marĩagĩra, o thukuru ĩkorwo na maĩ matheru ma kũigana ma kũnyua na kwĩthamba njara, arutwo othe no nginya mekĩre maski na kũmenya thibitarĩ ĩrĩa ĩ bakuhĩ nao ya gũteng'eria mũrutwo kũngĩtuĩka nĩ mũrwaru. Kuona mĩtaratara ya wĩharĩrĩria wa kũhingũra thukuru nĩ yanjĩtie kũnyita thing'a, kĩũria kĩnene nĩ thukuru ikahingũrwo no ĩndĩ nĩ atĩa ikahingũrwo gũtigĩrĩra arutwo nĩ agitĩre kumana na ndwari ya COVID-19. Maya no mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thukuru itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra arutwo magĩcoka thukuru nĩ meberanĩrio na ndwari ya COVID-19. O rĩrĩ Ministry ya Gĩthomo ĩrutĩte mĩtaratara ya kũbũthĩka nĩ arutani arĩa merĩgĩrĩirwo gũcoka ihinda-inĩ rĩrĩ. Kĩribotera Inooro TV, Chatagomasi, Wandia wa Mũrĩithi.